Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩtwakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana, kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatũ o mweri na Friday no ĩgakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Igithiri, na tondũ andũ mekũgĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atungatĩri a Theophilus Church tuna gĩkeno tukimwitira kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church na gĩgatongorio nĩ our bishop Archbishop John Gĩthire na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe, na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ. Gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa. Gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai. Tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ndetia gĩthagathago
iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Uyu nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika a kũmaikaria. Nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ. Ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo. Ndũkareke marũthĩrĩria mone. Ndũkareke maigua mataũkwo. Ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru,
we wi Ngai lituhia ng'endo cia thu iria ithugundagira Jehova uru aria matunganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundire Jehova uru aria matunganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundire Jehova uru aria matunganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundire Jehova uru haragania mĩonere yao ya maũndũ thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai uhete hinya wa kuoha na kuohora ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7 ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday Ngai wĩgocithie nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengiũ mũrĩithi mwega mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru magĩcirĩra kanitha waku Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ we wĩ Ngai wĩ Ngai maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩ ũkũrutĩka wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka mende kana matiende thũ ciende kana itiende wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta arĩa mekwĩmenya na metaũkwo Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya gatũrũme ndagitĩrithia andũ othe a online church members ndamagitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme matigũkinyĩrĩka matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya gatũrũme ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio roho wothe wa wara kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa metuaga arata no nĩ hinga ndamũtigithũkania nao arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ kĩmakagio nĩ riri no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega Jehova mũgarũrĩre mũikarĩre na mũtũrĩre mũcenjie ekĩrĩndĩ-inĩ mũcenjie barabara-inĩ mũgarũre gwake mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra mũhe thayũ na gĩkeno no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie no moinaga na makeyethera njĩra rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra ndeiga moko-inĩ maku Ngai we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ Mũrungu mwene hinya
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega, wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ,
wi Ngai hamwe na andũ ake, Emmanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai. No we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici, thũ ciĩroreire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
arĩa etĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa maka
andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ na makiwaro na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakenio nĩ mũrĩithi mwega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo wĩra nĩgetha tũũrute, na tũkehokerwo ũtungata nĩgetha tũũtungate. Ingĩhoya Ngai atũhe gĩkeno na atũhe thayũ, ona atũhithe mũno Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩoĩ kũhitha andũ arĩa marĩ ake. Nĩ hĩndĩ tũrorete kwambĩrĩria ibuku ritũ rĩerũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ ma rũcinĩ,
tumĩambĩrĩrie chapter 1 tuthiĩ na mbere wega o nginya harĩa rĩthirĩire na harĩa roho wa Ngai egũtũhotithia nĩ tũgũkorwo tukĩrĩthoma na nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa Danieli. Bata nĩ kũmenya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa Danieli. Bwana asifiwe sana. Rĩgũkorwo rĩrĩ ibuku rĩa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũkuũku wa Danieli. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na tũhoere rũgendo rũrũ tondũ nĩ rwa Ngai na no tũrwambĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũrĩkie na Ngai. Tũtikambĩrĩrie wega tũrĩkĩrĩrie ũru. Nĩ hoyaga Ngai mũno ndikanagĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩũru, hoyaga Ngai ngĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka ũndũ ũcio. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩngenetio nĩ ũhoti waku, nĩngenetio nĩ hinya waku, na ti itherũ nĩmenyete we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie gũthoma mabuku na gũthoma kiugo gĩaku gĩgatũhĩgĩra, gĩgatwagĩrĩra na gĩgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tuonete gĩkĩrũa mbara, nĩ tuonete gĩkĩhotana, nĩ tuonete gĩgĩtũtongoria, ũguo tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Rĩu tũrorete kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo rĩ Ngai witũ ibuku-inĩ rĩrĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ ona ũhe ũũgĩ na ũmenyo ona mwarĩrie wa ciugo. Ndũkanareke nyingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩna mathũgũta, ndũkanareke nyingĩre ndĩna ruo. Reke thomithie kiugo gĩaku ũrĩa kĩagĩrĩire, reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndongoria mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, Jehova no tũtongoria rĩwe. Ũũgĩ ũrĩa waheite Danieli, ũmenyo ũrĩa waheire Danieli na ũkuũku ũrĩa wamũheire nĩguo twerirĩria na nĩguo twerirĩria gũtaũkwo nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũũthoma tũkũũthoma, tũũmenye na tũũigue Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩ njũĩ nĩguo ũtũgaithĩirie, nĩguo tũhete kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanage gũtũthomithia ibuku-inĩ rĩa Danieli twarĩguũria, ĩtĩkagĩra tũgũkorwo wĩ mwarimũ witũ, tũtingĩmenya na tũtingĩhota ũtatũthomithĩtie. Twa welcome presence ya Ngai wĩra ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ kũrĩ andũ arĩa manjĩrire nĩ mũno mekwenda kũhanda tũkĩambĩrĩria, reke mahande na thayũ na mahande na gĩkeno. Arĩa mekũruta magongona mao makĩambĩrĩria, acio marequestire Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndingĩhingĩrĩria mũndũ ona ũmwe na ndingĩorota mũndũ ona ũmwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩambĩrĩria gĩkĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ Mwathani. Arĩa merutanĩire na makoiga nĩ mekũhanda tũkĩambĩrĩria, nĩgetha tũkĩrĩkia mone kĩrĩa mekũgetha, atĩ nĩ mekwĩikia kĩgeranio-inĩ na nĩ megũikara me wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ no ũũgĩ waku ũheanĩte kũrĩ andũ aya, no ũmenyo waku magĩte naguo na no ũtaũku waku magĩte naguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndirĩ mũndũ ona ũmwe ngũhingĩrĩria nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndirarĩ na meciria maya na ndirarĩ na ũndũ ũyũ, atĩ nĩ wega kwambĩrĩria na mbegũ, nĩ wega kwambĩrĩria na Ngai, tũkĩrĩkia tũgakĩgetha ki, atĩ nĩ tũkwenda gũkagetha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrobara. Ndamahitha moko-inĩ maku, ndamaneana moko-inĩ maku. Ti watho, nĩ mũndũ kwĩyendera na meciria make na ngoro yake, nĩ mũndũ gwĩtuĩra matua make na ngoro yake. Gũtirĩ mbegũ ĩiragwo ona ĩrĩa ĩigana kahĩndĩ ga karatarĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndambĩrĩria wĩra ũyũ tondũ nĩ waku. Ngitĩra Ngai, he roho wa ũũgĩ,
he roho wa ũmenyo, he gũkirĩrĩria na uhe kũũmĩrĩria nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa ti ũtonga wa thĩ, wendi wakwa ti ngumo ya thĩ, wendi wakwa ti maũndũ ma gũthira. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩwe nyendete, mũthamaki wa thamaki, na nĩwe ngũtungatĩra. Hinya wa thĩ nĩ ũrĩthira, no ũthamaki waku ndũgathira. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Niĩ njũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũhoya ngai ng'eni, ndigwakia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ, no nĩ ngwakia mwaki waku Ngai, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke, wĩra waku ũmenyekane, ngumo yaku ĩmenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndeithia Ngai na ũhotithie kwanĩrĩra mũno, na uhe favor ũtungata-inĩ ũyũ, he gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ. Teithia andũ aya Mwathani, umahe ũgĩ na ũmenyo, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, manyitĩrĩre wĩra ũyũ na mahoya, manyitĩrĩre ngoro ĩno, manyitĩrĩre rũrĩmĩ rũrũ na mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha tũtoranie mbara. Aya nĩo Harũni na Huri arĩa ũthurĩte na ũkamũra thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ waku. Nĩmekũnyitĩrĩra ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, na nĩmekũnyitĩrĩra na manyitĩrĩre wĩra waku. Moko mao ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Maru mao matikae kũnoga. Jehova magũtuĩria maru makũhoya matikae kũnoga. Ngai kĩgongona kĩa ma rũrĩmĩ rwao rũtikae gwathwo nĩ ũrĩa mũũru. Reke rwathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amahe ciugo cia kwaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatũ o mweri, na Friday ĩno ĩgakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Gĩthire, na tondũ andũ mekũgĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our Bishop Archbishop John Gĩthire na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu. Theophilus TV, mũrata
wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa promo icio ciothe irathondekwo na ithondeketwo. Nĩ tũrĩ na mahoya ma mweri ĩmwe nĩmo tũgũkorwo tũkĩhoera bũrũri witũ, bũrũri wa Kenya, na oho no tũrĩ na kĩũngano gĩgũkorwo kĩambĩrĩria mweri 8 na nĩ gĩgũthiĩ thikũ icio, na Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ o hamwe na ithuĩ. Kĩũngano witũ nĩ kĩa mweri 8. Mahoya ma monthly prayers nĩ mweri 1, na mahoya ma mweri 1 nĩmo tũgakorwo tũkĩhoera bũrũri witũ wa Kenya, na nĩguo tũgũkorwo twĩrutanĩirie mũno gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya marĩa twĩnamo. Ngai amũrathime mũno mũno. No kũrĩ na kesha ĩrĩa haragĩrĩrio nĩ gĩkundi gĩa Kĩgoco matongoretio nĩ Pastor Lucy, na akamanyitĩrĩra mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi ũcio wa Ngai, na timu ya Kĩgoco Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 1 kana tũkĩmĩte thinacara nĩguo twambĩrĩria gũthoma ibuku ritũ rĩa Danieli, nĩ tondũ nĩ tũrarĩkirie ibuku rĩa mũrũ wa ithe witũ Jeremia, na rĩrĩ ibuku nĩ rĩrĩ na maũndũ 3, 4, 5 mangĩkinya 8 rĩkuĩte. Ũndũ ũmwe, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rĩkuĩte, na nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩonera na maitho, nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩiguĩra, nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩ-experience. Ũmũthĩ ngwarĩrĩria o maũndũ 3 tu marĩa tũgũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na marĩa tũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Nĩ nyendaga kwamba kũmwĩra mbere mũtikaine rwĩmbo kukukuku mbugwĩro ciage, nĩgetha akorwo nĩ ũgũcoka ũcoke, akorwo nĩ ũkũhũndũka ta rũũru rwa Gideoni ũhũndũke, akorwo nĩ ũkũũmĩrĩria ũmĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na ngwĩciria nĩ mũranjigua wega na nĩ mũranyita wega, nĩ kũrĩ na maũndũ 3 marĩa ngwamba kũgweta o ũguo na mahighlightwo nĩ tondũ nĩ magĩrĩire, nĩgetha ũikare ũkĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩho thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Na ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Ũndũ wa mbere, ibuku rĩa Danieli rĩrĩ nĩ rĩrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno. Ngwambĩrĩria na maũndũ mega nĩgetha ngucĩrĩrie andũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ rĩrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. Nĩ harĩ ũũgĩ, na ti ũũgĩ wa ũmũndũ, nĩ ũũgĩ ũheanĩirwo igũrũ, nĩ ũmenyo ũheanĩirwo igũrũ. Nĩ rĩrĩ ũkuũku, gũkuũka ti ũndũ ũmwe na kũũhĩga, no nĩ ithiaga ta iratwarana. Ibuku rĩa Danieli nĩ rĩrĩ ũkuũku wa maũndũ, ũkarora ũndũ ũguo ũgakuũka na ũkamenya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rĩringithanagia maũndũ mũno, ũkaririkana na nĩma ira harathiĩte ũũ, ũmũthĩ hathiĩ rũciũ hathiĩ ũũ, ũgakuũka. Nĩ rĩrĩ ũkuũku wa maũndũ, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ na nĩ tũratwarana hamwe na inyuĩ, na ngwĩciria nĩ woete ibuku rĩaku na karamu gaku, na please wĩtĩkĩre kwandĩka. Ndũgetĩkĩre gũtua atĩ we nĩ ũnyitaga maũndũ mothe ta hunjia arĩa matakuaga Bible, moigaga kiugo kĩ haha. Ingĩona hunjia gĩthemba kĩu nĩ makaga. Nĩ wega gũkua Bible tondũ nĩwe wĩ mũtungatĩri. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twanyitirwo hĩndĩ ya curfew, hĩndĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa,
mũrimũ ũyũ warĩ kuo na nĩ wariganĩire. Bwana asifiwe sana. Ũyũ watu corona, he hĩndĩ ĩmwe twanyitirwo hĩndĩ ya mũrimũ wa corona twĩna Paul Njoroge Mĩrigo thĩ, tumĩte kũrekondi nyĩmbo tukĩra hunjia cia atĩrĩrĩ, thigari cia atĩrĩrĩ, ndĩramwĩrire mũkandekagĩra nginya rĩu thigari nĩ ciatuĩka hunjia. Tukĩra thigari cia atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ atungatĩri na twathiĩ kũrekondi, makiuga mwana ũmwe nĩwe wanjĩrire, akĩnjĩra Gĩthirĩ, niĩ nĩ njũĩ wĩ mũtungatĩri, no nĩ twĩkĩrĩte haha gũtirĩ gũkĩra na hatirĩ gwĩka atĩ, na nĩngũmwĩtĩkĩria mũkĩre, no harĩa hangĩ mbere rĩ no ũkore mũthigari ũtakũĩ mwĩna document ĩyo yothe, tũgĩkorwo tũtiarĩ nginya kĩbandĩ gĩa thirikari. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wamakirie, nginya Bible ndũrĩ bishop, na nĩ ndiakuĩte Bible, ndiarĩ ngari-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiarĩ kĩbandĩ ona kĩa wĩra ona gũtirĩ kĩndũ kĩonanagia. Haleluya. Ũndũ ũcio ũkĩnduta ũndũ mũnene mũno. Makĩnjĩra niĩ ndĩrakũ understand wĩ mũhunjia, no mũnene ũrĩa wakwa ũgĩthiĩ kũmwĩra wĩ mũhunjia agwĩtie Bible wage, mwathi kũhunjia mwathi kũrekondi nyĩmbo na ndũrĩ ona Bible ona ĩmwe, ona tikaba ũngĩkorwo na karĩa kanini. Mũthigari ũcio athomithirie ũndũ mwega mũno, na nĩ ũkaga monthly prayers, nĩ ndĩrĩ mũrũgamia rĩmwe, na niĩ rĩ nĩ njiganagĩra na nĩ nyihaga. Akĩnjĩra reke ngwĩre, tarĩu tondũ nĩ hĩndĩ ya mbara, kuaga ibandĩ na kĩndũ ta Bible, ũgũre Bible ĩrĩa nene ũikagie ngari-inĩ na ngari yaku ndĩkanage Bible mũhunjia. Angĩkorwo ũcio nĩ mũndũ wa thĩ na nĩ arona ũguo rĩ, ne wabici-inĩ yake ya gũkorwo mũthigari rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra hinya mũno. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nditigaga Bible, tondũ nĩ ndathomithirio na ngĩthomithĩka. No ũrĩa wathomithia rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Akĩnjĩra rĩu no ngĩũka na Bible ĩrĩa yaku nene ũthomagĩra ũmĩkuĩte, to tiwe ũrakua nĩ ngari, no ngari ũrakua mũhunjia, aca nĩ ngari. Ona ndathekire mũno na ngĩona tũrĩ andũ a magegania mũno. Ithe ti ngari ũrakua, ũmĩige haha rĩ, ona mũthigari ndegũtinda agĩkũria wathiĩ kũ, nĩ ekuona Bible ndĩkuagwo nĩ mĩkora, ĩkuagwo nĩ andũ a Ngai. Ningĩ we wĩna riri wa Ngai. Agĩthomithia mũno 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 mũno, na nĩ twaikarire nake ndagĩka ta 7 akĩndarĩria bata wa gũkua Bible. Ndigagwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩwe bishop kana nĩ niĩ? Ngĩconoka, na nĩma ndiakuĩte ona kĩ, ti kĩbandĩ gĩa thirikari, ti kĩbandĩ gĩa kambuni, na ndiũĩ nani ndoimĩte atĩa, na ndiarĩ nginya na Bible. Akĩnjĩra ũrĩa mũgũthiĩ kũina rĩ, mũtikwamba kũhoya, mũtiamba gũthoma kiugo kĩa Ngai mũkĩrekondi nyĩmbo. Anga nĩkĩo na ndigagwo nĩ gũthĩa, nĩ ithĩa, nĩkĩo ndigagwo nĩ kũina na mwĩrĩ, tondũ ndiakuĩte Bible. Ngai arokĩndeithia. Rĩu nawe rĩ, ndũkahane ta Gĩthirĩ, ndũkahane ta niĩ. Ndathire gũthomithio nĩ mũthigari wa borithi barabara-inĩ ngĩenda kũhĩtũka, na nĩ gwĩkĩrirwo kabiũ matikahĩtũkithie andũ nĩ tondũ wa corona. Nĩ akĩnjĩtĩkĩririe na akĩaria na nene akĩnjĩra ona harĩa nĩ ngũmahũrĩra thimũ ndĩmere huyo ni bishop wangu, achane na yeye, na nĩma no gwekire. Bwana asifiwe sana. Sasa ukipita hapo hautasumbuliwa, si unaishi Memburi. Ngĩthomithio na ngĩthomithĩka. Ũguo nawe rĩ, tiga kũnjĩraga ngũhoere memory, na nĩwe ũtarandĩka maũndũ marĩa tũrathoma. Rĩu nĩ twehera lebo-inĩ ya kũhoera andũ memory, nĩ twakinya ikinya rĩngĩ. Oyaga karamu na ibuku ũkandĩka. Na niĩ ndũkegerekanie na niĩ mũrũ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ. Neme no ngoragwo nayo nĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ona niĩ kũrĩ kũndũ highlightaga na ngandĩka. Ũguo oya ibuku rĩaku na karamu gaku, wandĩke date ya ũmũthĩ, na wandĩke tũrambĩrĩria ibuku-inĩ rĩa Danieli. Nĩ twaingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno.
no rĩu tũkinyage Danieli 7 ũkanjĩraga ona ndũraririkana ĩmwe twathomete atĩa, tondũ atĩ we ndũkoragwo na memory, no nĩ ũkoragwo na guoko gwa kwandĩka na ndũngĩaga mbeca cia ibuku onokorwo nĩ karĩa ga 32 pages ũkandĩka ĩkorwo ĩ document ĩmwe yaku ya bata. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ wa gũkwenda. Ndũkanakinye handũ uge ni thomete ibuku rĩa Danieli rĩothe. Ndakwĩra tũthomete na gĩthirĩ kwambĩrĩria 1 nginya tũkarĩkia. Mũthomete atĩa? Ona ndiraririkana. Mũhoere ngie na memory. Nĩ ũgũkĩra. Mũndũ nĩ oyaga ibuku ona niĩ mabuku mayo ũrona ngĩgũthomithia. Rĩngĩ nĩ ndiganagĩrwo nĩ maũndũ kũingĩha. Ngacoka na haha ngamba-inĩ. Ti ũru kũrora Danieli rĩ nĩ namba cigana ũgakora nĩ 1028. Tarĩu ngũmwethaga na gũkũ kĩambĩrĩria-inĩ. Ndacoka ndaririkana nĩ Danieli ngũmwethaga na gũkũ kũguũrĩrio-inĩ. Roho wa confusion nĩ ũkaga. No wandĩkĩte handũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ta nĩkĩo twandĩkagĩrwo na haha ũkaguũria ũkarora Danieli nĩ chapter K nĩ Danieli nĩ namba cigana 1028. Nĩ wakĩhumbũria 1028 ti ũru kũrora na ti mahĩtia ariũ na arĩ ithe witũ. No ũndũ ũcio ndũkaũkue na njĩra hũthũ, ũkue na njĩra nditũ. Angĩkorwo pini namba yaku wandĩkaga thimũ-inĩ rĩ kana ũkandĩka handũ ũmĩgarũranĩtie rĩ gĩtanda-inĩ ndũkariganĩrwo rĩ, kiugo kĩa Ngai ona kĩo ndũkĩoe karamu na ibuku wandĩke ndũkae kũriganĩrwo. Tatiga gũtua nĩ mũtugo, ta reke tũtige gũthoma ta mũtugo, gũthikĩrĩria. No tene andũ matirakuaga Biblia kanitha, ĩrakuagwo ĩmwe ya mũhunjia. Niĩ ndokire na ũhoro ũcio ngĩra andũ mwĩkuagĩrai Bible na ngĩambĩrĩria kũmagũrĩra kawangware na kũrĩa kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha na wĩigua nĩ ndahĩta mũkĩnũngaga ndahota gũthoma kiugo kĩ haha agacitwara na nĩ agĩcitwara bishop ti ũguo. Tarĩu nĩ ngenaga mũno nĩ Pastor Lucy, nĩ anũngaga mũno na ti kuga atĩ kũrũngwo rĩ nĩ wabutwo wĩra. Gũkũrũnga ti kuga nĩ wĩra ndakũbuta. Gũkũrũnga rĩ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. Ona nĩ thomaga Biblia ũguo maitho makaira. Ngũciora nĩ mwona rĩmwe ndeka ũguo tondũ nĩ nyonire marundurundu. Mũtige ciatĩ Saitani ndarũaga nginya na haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona marundurundu rĩu no ũroreire haraihu. Bwana asifiwe sana. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ rĩrĩ ũhoro wa mathaithana maingĩ, mahoya maingĩ. Tũkwamba gũthoma mĩtĩ ĩyo ĩtatũ, nĩ ngũcoka ndĩmwĩre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maũndũ marĩa mangĩ tũkuona, ona nĩ ũkwĩihũrĩria na nĩ ũkũmenya. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo na wende notebook ĩyo yaku tondũ na ndwĩrĩgĩte gũkorwo wĩ kĩrathi. Ũmĩende mũno na wĩre Ngai nĩ ndacereirwo nĩ gũthoma gĩthomo kĩa marũa no rĩu ndĩrathoma gĩthomo gĩaku ngona muoyo, gĩthomo kĩrĩa kĩratorania. Ũguo rĩ ndũkaigue thĩna gũkorwo ũkĩandĩka handũ ibuku-inĩ na ndũgatinde ũkĩnjĩra ngũhoe memory. Wona nĩ wariganĩrwo rĩ ũgacoka harĩa wandĩkire, no ũndũ wandĩkĩte rĩ ndũriganagĩrwo. Tarĩu ndona nĩ nyandĩkĩte ũguo na moko makwa ndũriganagĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndũkahane secretary anene a wabici. He tũbuku twĩho tũkorwo twĩ tũigana ũguo tũnũragwo ũguo kandĩkagwo ũguo akenda kũririkana ũndũ gagacoka gatuĩka waste gagatarũrwo waikio dustbin. No nĩ aririkanire. Ithuĩ tũtikwandĩka tũbuku tũu, tũkwandĩka ibuku-inĩ tũtegũtarũra, na ibuku nginya rĩkonagwo nĩ cũcũ wanyu, nĩ guka wanyu, nĩ tũcũcũ twaku, nĩ tũguka twaku. Makahaiya na cũcũ nĩ andĩkaga ta maka cũcũ witũ nĩ kwandĩka. No kaĩ cũcũ andĩkaga o kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ũndũ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndĩmwendete rĩ nĩkĩo ndĩmũrũithagia kiumbũro na nĩkĩo ndĩmwĩraga ũrĩa kwagĩrĩire. Mahoya mangĩ rĩu nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kũhoya. Te Ngai ndagũthaitha ũhe andũ aya memory. Niĩ Ngai ndagũthaitha ũhe andũ aya ibuku na karamu makandĩka, tondũ ũndũ mũndũ andĩkĩte ndariganagĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Memory atangĩkorwo nĩ kũrwara rĩ rĩu ya kũriganĩrwo nĩ maandĩko rĩ andĩka handũ ndũkũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ũhoro ũcio, nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ona ikarathi hau haku korido-inĩ woe gatĩ karĩa gagũkomia ũguo, nĩwanyita ngũtare ũrĩa ũgũikara
kana dining table-inĩ yaku ukandika waikara ũguo rĩ ugathoma ukiandikaga ukĩnjĩroragĩra no kũriganĩrwo na ũngĩgĩa na revelation yaku ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga kũmĩandĩka hau no kamĩandĩka hau into black niĩ haha nĩndagĩa na revelation yakwa nĩngwenda ũgĩ ta ũyũ wa Danieli nĩngwenda ũmenyo ta ũyũ wa Danieli nĩngwenda ũkuũku ta ũyũ wa Danieli naguo ũguo nĩgetha wonekane rĩ kaĩ tũbara no tũingĩ no nĩ tũgũkinya ũhoro-inĩ wa mbara cia Danieli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Na rĩrĩ nĩngwenda kũigua kana nĩ mwanyita ũrĩa ndamwĩra na nĩngwenda kũmenya kana ũhoro ũcio nĩ wa mũingĩra na ũngĩgĩa na reference ya ibuku rĩa Danieli uthome uigue na nĩmeno rĩ ĩno no tũthome no njĩre bishop agerie gũthoma na ti kũmwatha ti ũnjathe ũnjĩrage ndinathoma ibuku rĩaku no igue tondũ nĩ inyuĩ mwaheo chance rĩ nĩ mũmĩoyaga biũ ndũnathoma ibuku rĩakwa we rĩrĩa ngũheire rĩ reference we mĩandĩke haha ngamĩcokera ngaigua na nĩma ũcio nĩ Ngai ũraria thĩinĩ wa ndungata ĩno yake nĩ mũĩ nĩ tũthomaga tũtituĩkaga ignorance niĩ ta niĩ ndituĩkaga ignorance na ndirĩ kiugo kĩa mũndũ njiraga kana hũthagia na ndiugaga gĩakwa nĩkĩo konko ngũka kũigĩrĩra igũrũ wa gĩaku andũ mandambũre haha ti gũtambũrana nĩ kũmathia ũthiũ wa Mwathani na nginya onani nĩ kwĩnyihia ndĩrenyihia ngona Ngai onawe nĩ kwĩnyihia ũrenyihia ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ twaiguanĩra tũtikũrehe prayer request ya memory na kaĩ ndũririkanagio kũrĩa na ti kũrora wĩ ndũririkanagio kũnyua nĩ ũrĩ memory ya gwĩthamba ithe ndũrĩ na memory ya gwĩthamba mũndũ wa Ngai no kũririkanagio nĩ mũndũ wĩna gĩko ona gĩkĩ ndigũkũririkania na ndigũkũhoera nĩ ũkĩre wandĩke tũgĩthoma na wandĩke date tũthiĩ tũrũmanĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega na rũgendo rĩ rũtienda team leader rĩ ndendaga mũndũ ũrathekia ndendaga gũthekia andũ arĩa aratongoria tondũ no makũgie. Team leader nĩ akoragwo na authority. Bwana asifiwe sana. Na authority ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ timu ĩyo nĩ ĩhotanaga. Ũngĩtĩa authority timu ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ tũigue tũiganĩire. Ona nĩ ũkaririkana atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli rĩ twerirwo tũtikũhoerwo memory. Mũtungatĩri witũ nĩ aregire gũtũhoera memory tũkĩrwo tuoe ibuku na karamu tũkandĩkaga ũrĩa twathoma. Nĩ ũkaririkanaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ningĩ kwambĩrĩria kũhera mũritũ wa kũhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa memory na nĩ ũndũ ũngĩandĩkire ibuku-inĩ ũkaririkana gũtirĩ mũndũ ũtaririkanaga onani ndikĩmũragia andũ a Ngai tũkinyĩte hana na tũgakararania ĩhĩ we tũkinyĩte mũgwanja ĩhĩ we tũkinyĩte 8 tondũ nawe nĩ ũrabatara kũhoerwo memory. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ na Ngai wĩtĩkĩre gũtũtongoria ibuku-inĩ rĩrĩ tũkĩrĩthoma no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ Mwathani tondũ nĩ waku na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku reke tũkĩgae. Nĩ ithuĩ twĩ muoyo mahinda-inĩ maya na nĩ ithuĩ Danieli a mahinda maya reke tũgae kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ngai twĩtĩkĩrie kũgaya nĩ tũkũũmĩrĩria ũgĩ nĩ tũkũgaya ũmenyo nĩ tũkũgaya no kuoku wa maũndũ nĩ tũkũmenya nĩ tũkũgaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 na ndikwenda tũthome ta twarĩthomete twambĩrĩria new phase. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ
Hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake rĩ, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩokire akĩrigicĩria Jerusalem nĩguo arĩtunyane. Haha rĩ, nĩwathikĩrĩria nĩwaigua mũthamaki wa Juda Jehoiakimu akorirwo athamaka mwaka wa gatatũ, na Nebukadnezaru mũthamaki nĩokire akĩrigicĩria Jerusalem nĩguo arĩtunyane. Tanyitithania na ibuku rĩa Jeremia 27, tanyitithania na ibuku rĩa Jeremia kuma 26 gũkũ ũguo 27 gũkũ ũguo 28. Bwana asifiwe sana. Wone nĩ ũkũgomania kiugo gĩkĩ, na ndĩragwethera mabuku mamwe ma marĩa me thĩinĩ wa marĩa tũthomete mũno nĩgetha ũtaũkwo tondũ ndirĩ na kĩũnũhu. Na tengĩ gũtwara ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩ rĩega, no nĩ ngũgũtera-inĩ hanini, no tũgũthiĩ tũthomete tũingĩrĩte kahora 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 mabuku marĩa mendaine. He mabuku mendaine mũno matatiganaga, na kiugo gĩkĩ nĩ kũrĩ kũndũ kĩendaine mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩroiga. Ũgakoraga wakora Danieli handũ no nginya ũkore Jeremia, wakora Danieli handũ no nginya ũkore Johana wa kũguũrĩrio, wakora Johana wa kũguũrĩrio handũ rĩ no nginya ũkore Danieli, wakora Danieli handũ rĩ no nginya ũkore Sefania, no nginya ũkore Zekaria. He mabuku mendaine mũno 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 mũno, na mabuku matonyanĩte wega mũno. Na mabuku macio rĩ, tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria maũndũ maingĩ mamwe ma marĩa twĩnamo rĩ, nĩ ndĩgũtarĩria nĩ marĩkũ, na nĩ mabuku matangĩtũma ume wega-inĩ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ gĩtingĩtũma ume wega-inĩ wa Ngai, na kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũmagia mũtwe. Mabuku mamwe ma marĩa tũthomete rĩ nĩ mamũmagia mũtwe. Bwana asifiwe sana. Nawe womirwo mũtwe nĩ areganire makũmagira piũ, rĩu nĩ ciongo igĩrĩ irang'ethanĩra nyũmũ. Mwathani arogocwo. Tũta wĩcirie ũhoro wa Danieli kũng'ethanĩra na Nebukadnezaru. Ũguo rĩu nĩ atĩa rĩu? Agacoka akang'ethanĩra na mũriũ, na Danieli akorirwo e thĩinĩ wa ũthamaki wa athamaki ana. Bwana asifiwe sana. Nothe nĩ amomagĩria mũtwe. Ũguo nĩguo nawe ũtariĩ, na nĩguo ndĩrenda ũikare. Nataka ukae kichwa gumu, sio kichwa maji. Sisi sio kichwa maji, kichwa gumu kama githire. Bwana asifiwe sana. Kama mundu gacekeke mutwe mumu gataiguaga na gatamakaga nĩ gũthoma kiugo gĩkĩ. Na ndingĩgwĩtigĩra ona ũngĩkorwo wĩũ, tondũ nĩ thomete watho, ti wa thirikari, wa kiugo kĩa Ngai. Niĩ watho ndithomete, nĩ mũraiguire mũkĩro wa standard 3 andũ a Ngai. Andũ manjũĩ gũkĩra ũrĩa ndĩũĩ. Haleluya. Tondũ nĩ ndigirĩndaga mũno. Noguo nĩguo nyendaga. No koya gĩcamio kũgũtha mũndũ wa standard 3. Mandũngĩiguĩrĩra mũndũ wa standard 3 itha o nawe. Bwana asifiwe sana. No tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai atũhete, tũtirĩ ho gũtinda tũkĩyambararia, tũtirĩ ho gũtinda tũgĩtũgeria tejitagwo Dr. So and so, Francis, Father John Githiri. Ngai amũrathime. Mũthoni rora betiri ĩno nĩ ĩrathiĩ thĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo nĩ mabuku meho, na mabuku maya ngũthomithagia ndigũkũhitha ngwĩre, nĩ ndĩmathomete mũno, na nĩ ndĩmathomete mũno, na ti kwĩga, nĩ gũthoma na kũrikĩra. Bwana asifiwe sana. Betri cio irathira ũguo nĩkĩ? Nengera caji. Sawa. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rĩ, menya ũrutani ũyũ nĩ ũrutani wa gũtũma ũmĩrie ahoi mĩhianano mũtwe. Nĩ ũrutani wa gũtũma ũmĩrie andũ arĩa moraganaga mĩtwe, no mere no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na nĩ ũrutani wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno. Kũrĩa kũrabatara ũkararia na ũũgĩ ũkararagia na ũũgĩ, kũrĩa kũrabatara ũkararia na gĩthũri ũgakararia na gĩthũri. Bwana asifiwe sana.
na andũ arĩa marecirio nĩ ũkũmainamirĩra ũkaga kũmainamirĩra magatigwo magegete. Tũgwĩciragia nĩ tũkũinamirĩrwo nĩ ũtonga witũ, tũgwĩciragia nĩ tũkũinamirĩrwo nĩ tondũ wa tithe citũ na offerings citũ. Aca, niĩ ti tithe yaku ĩnjĩtĩte, ti offering yaku ĩnjĩtĩte, njĩtĩtwo nĩ Ngai. Ngai wũmbaga kĩgogo gĩgoka na mũgate. Bwana asifiwe sana. Na tungatĩri arĩa matungataga nĩ tondũ wa tithe na offering, nĩ ngũmũthomithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩhoki tithe nĩ mũrume wĩ mũtungatĩri, mwĩhoki offering nĩ mũrume, no mwĩhoki kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrehe mũgate kuma igũrũ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Musa ng'aragu yoka, nderaga andũ aya ibunda kana mbarathi mũthi mũgethe irio, etagĩria ciana cia Isiraeli mana, nĩoĩ kũrĩa thito ya Ngai ĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ ibuku rĩna gĩkeno ũtungata-inĩ, na ibuku rĩgũkũhe thayũ, nĩgetha ũkĩingĩra mbara-inĩ nditũ ũkorwo ningĩ nĩ wa graduate. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Ũguo rĩ, Jehoiakini athamakaga bũrũri wa Juda, na o mwaka wa gatatũ gũthamaka kũu gwake rĩ, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babuloni nĩ atĩ ũtaiguĩte ũhoro wa mũthamaki wa Babuloni thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Githĩ haha tiho maheagĩrwo mĩaka 70, nayo njamba ĩrĩa data yanyu Apostle Hanania. Bwana asifiwe sana. Rekei tũmwĩtage apostle. Ũcio apostle rĩ akĩmera nĩ mĩaka 2, akĩrĩ hĩndĩ ndĩrenda word 1+1. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ndĩrenda word 1+1. Okay. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu, na ndũkahĩtithanie Jehoiakini na Jehoiakimu. Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake rĩ, Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩokire akĩrigicĩria Jerusalemu nĩguo arĩtunyane. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake agĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru. Nĩũkũrika tũgĩthoma ũhoro wa bũrũri wa Sinaru, o nyũmba-inĩ ya Ngai yake. Nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Mũthamaki wa Babuloni nĩarigicĩria Jerusalemu nĩgetha arĩtunyane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ thũ ciana tũrigicĩria nĩgetha itunyane ũtungata ũyũ. Niĩ taniĩ ndanaikarĩrwo thĩ na ngacirĩrwo, na ngoneka nĩ niĩ ngoragwo ndĩ kĩgio thĩinĩ wa Theophilus Church, na arĩa maragũcirĩra tio mambĩrĩirie. Niĩ ona ngĩhikania nĩ ndahingũrĩte Theophilus Church. Ũguo andũ arĩa othe me thutha wakwa nĩ gũka mokire magĩkora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega mũnyitage ũguo, tondũ mwahota gwĩciria ta yambĩrĩirio nĩ mũndũ fulani. Niĩ ndambĩrĩirie na ngĩhikania nĩ ndambĩrĩirie kanitha na ũgathiĩ mĩaka ĩigana ũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ga kũrigicĩrio kũrĩa wanarigicĩrio nĩgetha ũtunyanwo, ũneanwo thamaki-inĩ wa ngomi, kũrigicĩrio wanarigicĩrio kũrigicĩrio kũingĩ.
kwĩ hĩndĩ wanarigicĩrio nigetha maũndũ maku mahotome. Kwĩ hĩndĩ wanarigicĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Mũthamaki ũyũ akĩrigicĩria Jerusalemu, ũgwĩciria nĩ mũthamaki maigana mana kũrigicĩria nigetha matunyane ũtonga waku, nigetha matunyane anointing yaku? Tarekei ndĩmwĩre, nĩ tũkwambararia moko na tũrege mũthamaki mothe mana tũrigicĩria, mũthamaki mothe mana twathĩrĩria gũtũtaha, mũthamaki mothe mana athĩrĩria gũtũiya anointing itũ. Nĩ tũkũmarega marĩ maihumo-inĩ citũ, ona marĩ ma andũ a bamĩrĩ. Nĩ tũkũmarega. Nĩ kũrĩ mũthamaki mana arahũka, mbũtũ ya mũcukani ĩkarahũka ĩgakũrigicĩria we hamwe na ciana ciaku. Ciana ciaku ikahũrwo na mathĩna, ciana ciaku ikahũrwo na maruo, ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa. Nĩ mbũtũ kũrigicĩria ĩgatunyana ũũgĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ, ĩgatunyana ũmenyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Mbũtũ ya mũthamaki wa Babuloni ĩgatunyana ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Nĩ tũkwarahũka ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũkũrega mbũtũ iria cianarigicĩria arĩa tũciranĩirwo nao, arĩa twĩtanĩtio nao. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩkuithagia mũndũ o mwaka, thutha wa mĩaka 3 no nginya gũthikwo mũndũ, thutha wa mĩaka 5 no nginya gũthikwo mũndũ, thutha wa mĩaka 10 no nginya gũthikwo mũndũ. Na nĩ ta makuaga na pattern, nĩ ta makuaga mweri ũmwe. Nĩ mbũtũ ĩrigicagĩria mĩciĩ itũ, nĩ mbũtũ ĩrigicagĩria ihiko citũ. Thutha wa mĩaka 10 no nginya ũteyo kana ũteane, thutha wa mĩaka 10 no nginya ũhike kana ũhikio. Nĩ mbũtũ ĩkũrigicagĩria na ĩgakũbangĩra pattern, na mĩaka 10 ũgaikara ta ũriganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Na mbũtũ ĩno ya kũrigicĩria ĩna brother yaku, ĩna sister yaku, ĩna niĩ na ĩna ũcio ũngĩ, na nĩ ĩrigicĩirie mũciĩ wa thoguo, nĩ ĩrigicĩirie bũrũri, nĩ ĩrigicĩirie matũũra, nigetha gũtunyanwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Tũrege kũrigicĩrio indo citũ kũhurunjũkaga, tũrege kũrigicĩrio bamĩrĩ citũ andũ gũkuaga ũguo, mĩrimũ kuonekaga ũguo thĩinĩ wa bamĩrĩ, nginya nĩ kwagĩire na mũrimũ wanyu. Ũcio mũrimũ nĩ wa bamĩrĩ itũ. Ũcio mũrimũ rĩ nĩguo warĩte guka, ũkĩrĩa cũcũ wa marigũ-inĩ, cũcũ wa ngurumo, cũcũ wa harĩa mwatũ-inĩ, cũcũ waku. Nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũ ibuku-inĩ rĩa ũũgĩ na ibuku-inĩ rĩa ũmenyo na ũtaũku, akorwo nĩ tũkwenda kũgaya ũũgĩ, akorwo nĩ tũkwenda kũmenya ũtaũku na ũkuũku wa maũndũ, no nginya twĩnyihĩrie Ngai. Tũ ibuku-inĩ rĩa gũtũruta maũndũ me thĩinĩ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩgũtũhĩgia mĩkĩre-inĩ ya maũndũ na muonere-inĩ wa maũndũ. Twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ngai ũheanaga ũũgĩ ũrĩa wa ma, no ũmenye ũrĩa wa ma, no kuũku ũrĩa wa ma, nĩguo kwerekera ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. Nĩ kũrĩ maũndũ megũtũrigicĩria matũrigicĩirie tũtunyanwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũrigicĩirie makĩenda gũtunyana ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, makĩenda gũtunyana ũtungata wa Ngai igũrũ rĩaku. Nĩ marekwo mathiĩ. Wĩrigicũre, wĩhande na magũrũ ta ũrĩa Danieli ehandire, ta ũrĩa Shadraka na Meshaki na Abedinego mehandire. Na Danieli ũyũ
nginya macenjagio maritwa ariũ na ithe witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Na nĩho andũ aingĩ moigaga nĩ tũronire anga nĩ tũgũcenjia kanitha marĩtwa, nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ egũtũhe ũtaũku, no nĩ twarega kũrigicĩrio nĩ mbũtũ ya mũcukani, na mbũtũ ya mũcukani ndĩgwathana ũtũũro-inĩ witũ. Mbũtũ ya caitani ya gĩkuũ ya kũhurunja ya kwananga ndĩgwathana ũtũũro-inĩ wakwa na ndĩgwathana ũtũũro-inĩ waku. Nĩ twarega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrigicĩrio nĩ mbũtũ ya mũcukani, mbũtũ ya ũtunyani, tondũ mũthamaki ũyũ ararigicĩrie Jerusalemu nĩguo arĩtunyane. Na ngwĩraga tũkaria kiugo kĩa Ngai na dimension ciothe nĩ tũramenya nĩ Ngai wamũtũmĩte. Na ũhoro ũyũ wambĩrĩirie kuma Jeremia 19, Jeremia 21 rĩrĩa ũnabii wa Jeremia wagacĩrire, athĩnjĩri Ngai makĩambĩrĩria gũũkĩrĩra ũnabii wa Ngai. Pashuri akĩigua ruo mũno nĩ ũtungata wa Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 21, akĩigua ruo mũno na akĩigua kĩeha mũno. No ona hũrithia Jeremia, ona mũgerithia ngero ta ngero iria tũgerithĩtio na iria twanagerithio, Ngai agatũhitha mũno na Ngai agatwarana hamwe na ithuĩ. Jeremia mũthenya ũyũ ngĩamwĩtire magori misabibu, kĩndũ gĩa kũmakania, tondũ angĩeciririo nĩ kũrĩ atungatĩri marĩ roho ũcio wa kũguoyohia mahana magori misabibu, tondũ ũngĩtĩkia no meke maũndũ mamwe, ndũngĩtĩkia no meke maũndũ mamwe. Bwana asifiwe sana. Niki magori misabibu, kĩũndũ gĩtaramenyeka. Haleluya. Ũguo wakorwo nĩ ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ya mũcukani, wĩrigicũre na uge ĩhĩ, nĩ ndarega muoyo wakwa gũtunyanwo, nĩ ndarega matukũ makwa kũrengarengwo, nĩ ndeyoha mũthiori, na ndoiga ndeyoha mũthiori wa wĩra wa Ngai, ndeyoha mwĩhotoro wa wĩra wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Uga nĩ warega wanake waku kũrigicĩrio ũtunyanwo. Ona bũrũri-inĩ nĩ twarega ciana citũ gũtunyanwo cikio nda ya tĩri, cikio nda-inĩ ya mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega. Angĩkorwo itũũra nĩ rĩrigicĩirio rĩtunyanwo, nĩ twarega. Angĩkorwo bũrũri nĩ ũrigicĩirio tunyanwo nĩ mũcukani, nĩ twarega, tondũ twĩna hinya na wathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Onawe waya gũkorwo nĩ ũrigicĩirio na ndũramenya, nĩ kũrĩ andũ makwendaga wĩna thĩna, nĩ kũrĩ andũ makwendaga rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ, magakũrigicĩria magakũneanaga na makenda kũhotomia mawĩra maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Twĩtĩkie na tũiguanĩre wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, tũtikũrigicĩrio, na niĩ ndarega kũrigicĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, ta ngũcokerera rĩngĩ Danieli 1, atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni nĩ okire akĩrigicĩria Jerusalemu nĩguo arĩtunyane. Ngũcokerera rĩngĩ laini ĩyo ĩmwe, atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni
niokire akirigiceria Jerusalemu niguo aritunyane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niokire, kiugo gĩkĩ nio tiga kwandĩka niokire, niokire heria wai. Niokire akirigiceria Jerusalemu niguo aritunyane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩnjũĩ kũrĩ mothamaki makũrigicĩirie nigetha matunyane maciaro ma nda yaku. Nĩ kũrĩ na mothamaki makũrigicĩirie nigetha matunyane ũtonga waku. Nĩ kũrĩ na mothamaki makũrigicĩirie nigetha matunyane ũhinya waku. Nĩ kũrĩ na mothamaki makũrigicĩirie nigetha matunyane ũtonga waku na ũgĩ waku. Bwana asifiwe sana. Uyu muthamaki Nebukadnezaru arigicĩirie Jerusalemu itũra rĩna kĩgongona kĩa Ngai nigetha rĩtunyane. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩre tutikae kũrigicĩrio nigetha tũtunyanwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Twanarigicĩrio maũndũ-inĩ maingĩ, twanarigicĩrio ona tũgũkorwo aingĩ anyu manenda kũragwo, tondũ ona ithuĩ twanenda kũragwo nigetha indo itunyanwo. Niĩ nĩmakĩtio nĩ andũ, na ndĩmwĩraga kaingĩ mũikari mũtigiti na nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa rĩaga. Na waigua ngĩaria thimo ũgakena ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩmenyete gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku tiga o Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mũtumia ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ndũkamwĩhoke, aya gũkorwo nĩwe mũmena Kristo. Mũthuri ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ndũkamwĩhoke, aya gũkorwo nĩwe mũmena Kristo. No aretua mũkristo. Ngai witũ nĩ mwĩhoke, na agĩgataũkwo nĩ andũ nĩ akoragwo ahurunjĩte mũno. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa gũtunyanwo, ũhoro wa gũtunyanwo nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro mũrikĩru mũno. No tangĩrega we kũrigicĩrio no ũtunyanwo we kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũregera. Nĩ kũrĩ mothamaki makũrigicagĩria marĩ ma bamĩrĩ, makũhatĩrĩrie nigetha ũtũre ũmainamagĩrĩra, no ũtũre ũhana bunda yao. Na kaingĩ nĩ kũrĩa tũhikanĩtie na kũrĩa tũhikĩte, mũhikĩte. Ndũgetĩkĩre kũrigicĩrio, ũtunyanwo, ũhihinywo ta kanyoni karĩa terirwo nĩ Pastor Lucy kahihinyagwo gakoima nginya Mũnjũri. Rũgama rĩu wĩna hinya, rũgama rĩu wĩna ũhoti nigetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Atĩ nĩ ndarũgamire ngiuga ca, nĩ kaba kĩhiko gĩthire, nĩ kaba ciana cinjũre, nĩ kaba mbũri na ng'ombe cinjũre, no ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro ta kĩrĩa kĩa Ayubu. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu. Ngai ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa oragani. Atĩ nake Mwathani wa igũrũ akĩherekereria mũthamaki wetagwo Jehoiakimu, mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, nake agĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru. Na bũrũri ũyũ wa Sinaru nĩ nyũmba ciakĩtwo kuo cia kũigwo mĩhianano ya kũhoerwo. Sinaru o nyũmba-inĩ ya Ngai yake, nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo
muthithu wa indo cia Ngai iyo yake. Ngai iyo yake nĩ yaigagwo mĩthithu, nĩ yaigagĩrwo mĩthithu gũkũ bũrũri wa Sinaru. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ũtainamĩrĩire mĩhianano Ngai ndekũneana moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ũkĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ndereka ũtahwo na Ngai ndereka ũthĩne. Ũkĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa tũhoyaga na akaigua, Ngai ndereka ũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thamaki arĩa ninani. Ngai tũra ũtũhithĩte ta ũrĩa wahithire Jeremia na Baruku. Gũtahanwo nĩ gũgũtahanwo, no mũndũ ũyũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndegũtahwo. Na niĩ nĩ ngoragwo ndegete gũthikacirika na mũnyitage ũguo. Niĩ ngoragwo ndegete na mĩoyo yanyu, na ngaregana na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ ndĩ na hinya na wathani. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai ihoya rĩakwa nĩ ũhithĩre andũ aya nginya gĩkuũ gĩgoka kĩmatagararĩte, mĩtino ya barabara ĩgoka ĩmatagararĩte, ũru wothe wa kuma kusimu ũrĩa ũrigicagĩria andũ nĩgetha matunyanwo, tũkaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga nake Mwathani, ũthikĩrĩrie haha mũno, akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make, hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake agĩgĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru, o nyũmba-inĩ ya Ngai yake, nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei Ngai witũ atũteithie, na Mwathani ũyũ ndagatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, kana moko-inĩ ma andũ arĩa megũtũtaha. Ngai ndagatũrekererie, na Ngai ndegũkũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa megũkũnina. Ngai ndegũtũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa megũtũraga nĩ twarega. Ngai ndegũtũneana, na ithuĩ tũrĩkanĩre niĩ nawe tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya kana arĩa marĩ igweta. Tũkũinamĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Tũtikũinamĩrĩra thahabu kana betha, tũkũinamĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ matua mega na marumu tũtuĩte. Nake Ngai ndagatũrekererie moko-inĩ ma thũ. Ngai ndagatũrekererie moko-inĩ ma thũ ona atĩa, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũhotanĩra, Ngai ũyũ arotũririkana ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai ndũgatũrekererie toguo warekereirie mũthamaki Jehoiakimu. Ithuĩ twathoya Ngai ndagatũrekererie, tondũ ithuĩ tũtigũtũgĩria ngai cia Baali, tũĩ kwĩ Ngai ũmwe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, makoragwo marĩ ũmwe, makoragwo marĩ ũtatũ mũtheru.
Ngai tuhithe na ndukareke tutahwo nĩ thũ. Ndukareke andũ aya matahwo nĩ thũ ya mĩrimũ. Ndukareke tutahwo nĩ thũ cia mĩrimũ. Ndukareke tutahwo nĩ thũ cia wonje. Nĩ twarega gũtahwo nĩ tũburi, tũthiĩ tũburi-inĩ. Kaburi goke gatahe andũ kamatware kwao mũciĩ ũikarage mbĩrĩra-inĩ. Nĩ twarega. Tutigũtahwo nĩ tũburi ona tũi mũcitũ. Ona gwakorwo kwanyu mũtikĩragia mĩaka 50 nĩ tũgũkĩria. Ona mwako mũtikĩragia mĩaka 65 nĩ tũgũkĩria. Ona korwo kwanyu gũkuagwo premature death nĩ tutapitisha na tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Tutigũtahwo nĩ nda ya mbĩrĩra. Tutigũtahwo. Rora betiri na Muthoni nayo nĩ yathiĩ thĩ. Tutigũtahwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ariũ na ithe witũ. Tutirĩ ũndũ ona ũmwe gũtũtaha. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtũgĩtĩra hinya. Tutigũtahwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũtiĩtahwo. Tũtiĩtahwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũtahwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na thĩ ĩno ndĩgũtũtaha na ikeno ciayo. Thĩ ĩno ndĩgũtũtaha na ikeno ciayo. Mũthikĩrĩrie mũigue na mũnyite. Tutigũtahwo nĩ raha cia thĩ. Na mũtigũkua nĩ mũgũtũra muoyo. Ona nĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo. Tutigũkua ikuũ iria andũ marenda tũkue. Arĩa marenda tũkue nĩo megũkua, nĩo mena bata na simba, ithuĩ tũtirĩ na bata nacio. Ithuĩ tũtirĩ magongona tũrutaga ma andũ akuũ. Tondũ diviners nĩo mahoyagĩra andũ makue, tondũ nĩ marĩ ũrĩa marutaga magongona mao. Na nĩ mũiguaga ona makanitha-inĩ. Mũkĩrwo thũ cianyu irokua, thũ itigakue ona cia kĩgongona, nĩ igarũrũka itungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga nginya andũ marahũma kahaco, makaga mainamĩrĩire, magĩkũmithia thũ. Rũgama wĩhande wega uge no. Tutigũtahwo nĩ nda ya mbĩrĩra. Ona twakorwo nĩ tũrigicĩirio nĩ ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ cia gũtũmĩrwo mĩkora. Ona korwo nĩ tũrigicĩirio nĩ ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ cia gũtũmanĩrwo, cia kuohio njĩra-inĩ, cia mĩtino ya barabara, tutigũtahĩka ithuĩ. Ithuĩ tutigũtahwo. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Na Mwathani ũyũ ndegũtũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Tondũ ithuĩ tũtirahoya mĩhianano, ithuĩ tũtirainamĩrĩra Ngai nyeni, tũĩ Ngai witũ nĩwe Ngai. Tũĩ Ngai witũ nĩwe mwene ũhoti. Tũĩ Ngai witũ nĩwe mwene hinya. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Thĩinĩ ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ tũthomete verse 1 na verse 2, na rĩu ndorete kũingĩra verse 3 na tũmĩingĩre tũkenete. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipenazi, Bwana asifiwe sana, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Bwana asifiwe sana. We Asipenasi kayarĩ agent hihi. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie
andũ amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa ũnene. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, na nĩ mũiguaga Danieli nake nĩ kũrindũrwo arindũrĩtwo mũhĩrĩga-inĩ ũrĩa wa Juda. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ rĩu tũgĩtaũkagwo na tũkĩmenyaga tondũ tũgũthoma kahora na tũtikũrũga mbere ya ndarama. Tũgũthoma kahora. Mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeirwo wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gwatũmanwo tũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, na Roho wa Ngai nĩ ekũndaũrĩra na nĩ egũgũtaũrĩra, tondũ nĩ gwatũmanwo thiĩ ũndehere andũ a mũhĩrĩga fulani, thiĩ ũnyarire andũ a rũrĩrĩ fulani, tondũ no mangĩgũikarĩra ũremwo nĩ gwathana. Nakuo gũkũ kũratũmanwo thiĩ ũndehithĩrie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Asipenasi tondũ nĩwe warĩ mũrori wa andũ aya, nĩwe warĩ mũnene wao, ũguo nĩ amenyaga kũrĩa angĩruta a Isiraeli. Nĩwe nĩ kũrĩ andũ mangĩmenya kũrĩa mangĩkũruta na magwethaga mũthenya na ũtukũ, na nĩo mahũthagĩrwo. Teni nĩ kũrĩ andũ moĩ ũrĩa mangĩnyitũkia na ũrĩa mangĩnyona. Bwana asifiwe sana. Na magatũmwo na magoka tũhĩtithanagia na mathaa, makĩingĩra thaa 4 ngaingĩra thaa 5, makiuma thaa 6 ngoima thaa 10. Ngai nĩwe ũkũhithaga. Nĩ kũrĩ andũ makũĩ wega. Mũndũ ũyũ wetagwo Asipenasi, ũyũ wehokeirwo maũndũ manene mũno, nĩoĩ kũrĩa Mũisiraeli angiuma, nĩoĩ kũrĩa mũndũ wa Ngai angiuma. Rekei tũgĩe na ũũgĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli, na tũgĩe na ũkuũku na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha ũgataũkwo ona ũcio mwĩ hakuhĩ nake no akũneane. Nĩ athuri igana moragĩtwo nĩ atumia ao, nĩ aciari igana moragĩtwo nĩ ciana ciao. Ũyũ nĩwe wohĩgĩrĩire njĩra ĩrĩa angĩona na ũrĩa angĩtaũkwo nĩ kũnyita Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno ũrĩa mangĩtũnyita na ũrĩa mangĩtuona, no nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na Ngai no akũrekereria ũtahwo ũthiĩ ũgatuĩke ũteithio bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ ngwenda tũtaũkwo nũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe, nũ ũcio mũriganĩtie nake. Tũgũkorwo nĩ mũmesipenazi, nĩ mũasipenazi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtaũkwo nĩ mũndũ ũcio. Arutwo Mwathani nĩ tondũ wa kũnyitithanio nĩ Jesu Kristo matũire mendanĩte tiga ũmwe wa gwĩte, ũrĩa wetagwo Judasi Iskariota. Bwana asifiwe sana. No acio angĩ nĩ tondũ wa wendo wa mũtharaba matũire mendanĩte. Nĩ kũrĩ andũ tũtuaga nĩ a wendo wa mũtharaba no ti a wendo wa mũtharaba.
niguo gwetha magwathagĩra ihinda rĩagĩrĩru. Nĩ kũrĩ andũ mũtuaga nĩ wendo mũrĩ wa ndũgũ ya kĩwendo nĩgetha mũhike na mũhikanie. No ũngĩarenda ũmũrerere ciana atĩ thiĩ wethe. Bwana asifiwe sana. Thiĩ ũcarie Aisiraeli kũrĩa marĩ. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotanĩra tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũĩ, mũndũ ũngĩhota gũgũtuĩria. Tũkinyie hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ndũkareke tũtuĩrĩke nĩ arĩa matũĩ, ke tũtuĩke kĩriga. Na tondũ ndũtũrekereirie moko-inĩ ma thũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tondũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani ũyũ na ndũrekete tũtahwo, nĩ twakwĩnyihĩria. Tũhithe no tũgitĩre. Nĩ kũrĩ andũ megũtũmwo andũ matũĩ mũno moke matũtuĩrie. Angĩ mokaga gũtũtega na mbeca cia magongona, angĩ mokaga gũtũtega na mĩario. No nĩ thengio tondũ nĩ ũheanaga ũũgĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona twatũmĩrwo andũ a gũtũtuĩria, ndũkareke tũtuĩrĩke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku. Tũhithe mũno Mwathani nĩgetha tũgũtungatĩre. Hitha kĩgongona gĩkĩ, hitha kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe Ngai kĩgongona kĩa ma. Na tondũ twambĩrĩria ibuku rĩa Danieli, ũũgĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, reke tũũgae thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli. Mweri ĩmwe tũririkane nĩguo twĩna mahoya ma mweri, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra, twĩna andũ tũranyitanĩra nao kũrĩa Njatha-inĩ kuma thaa 10 nginya thinacara, gacoka ngagĩcoka wabici, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi. Mweri ĩmwe tũhoe mũno nĩ tondũ wa bũrũri witũ, na tũtikae gũtukania igongona. Nĩ ndĩmũthomithĩtie na ngamwĩra igongona rĩtitukanagio. Akorwo nĩ bũrũri tũrahoera nĩ bũrũri, akorwo nĩ bũrũri tũrathaithanĩrĩra nĩ bũrũri tũrathaithanĩrĩra. Na nĩ tũratũngana Njatha-inĩ kuma thaa 10 nginya thinacara, na nĩ tũrarekonderwo maũndũ macio, na nĩ megũcoka makorwo magĩthakwo kana mũgĩkĩrĩrwo kuma thaa 2 nginya thaa 4. Wona Ibra arĩkia gwĩka maũndũ make, nĩ egũthondeka show ici ikorwo nĩ cigũkorwo igĩcokerwo ũrĩa tũrathoma Njatha-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you, na mũgĩe na mahinda mena Ngai na thayũ wa Ngai, na tũrege gũkua ikuũ cia irimũ, ikuũ cia ũrimũ, tondũ ithuĩ tũtikuonekana, tondũ na ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũkwambararia Ngai ũrĩa we. Bye bye, God bless you.